Matha wa Ngari wa kuria Girigiri, twina Jane wa Kihara Naivasha kuria Naivasha, twina Bahati, twina Irene Njoki, twina kuria Joro, twina Charity Kathambi, na tugicoka tuongerere woman rep akirio roho na governor kwa giti kia governor na gia senator no gia tumia. Riu turakimita Nakuru the city of girls. Na tugakiona andu ana Nakuru ni maguo ni gucokerio ngatho tondu matiendire kumenya marorire atumia aria marugamite na murutire wao wa wira na magikira uira ati atumia acio ni atumia mangiheka gitio na mangirekererio wira wa muingi na maurute, na tugikena muno kwanja twambiriirie na governor tondu ite cia governor ni tukwenda tuingiria atumia ingi tondu mutumia maita maingi ni akoragwo ari very sober na ndetukanagia na mutumia ni ukwi nake ni very consistent ati kaundu ambiriria hakiri ciake ciothe cika undu-ini kau nginya atigirire ni akinyanirio uria kuhana otoria wonaga uria uhangagirwo gwaku mucii ukagira ng'ombe ciku mburi twana ugoka ugakora wi muthondekere maundu mothe nguo ni hure bathi ugakenio ugatherio ona kiuma mucii ucio giuka guku station iri ndukuona ona gathithi ni karonania ni mundu umire mucii wina gikeno nje ni akena ni cigo icio. Haya tureke Julia atiriri mheshimiwa na giki ni kiuria hihi mwiritu urenda kuingira utetini kana utongori-ini wothe ni akoragwo ari gathabari karitwa kiringithanio na mwanake uria maracindana nake ona tukinyukitie makinya mau mothe urega tukinyukitie kenjuge rugendo rwa mutumia thiini wotetiri ni gathabari karitaritu na gatirituhaga ni atia karituhaga ni tondu kumoga tene na tutire twahota kwengutia unduiri ucio utongoria wa atumia muno wonekanaga na mucii horo wa kuramata mucii kurugamirira indo cia muthuri waku ciana na maundu maria mangi no kumagia hindi iria gwokire githomo na aciari aitu magitikira guthomithia ciana cia iritu tondu tene citiathomithagio o undu umwe na mwana wa kahii uria arathomithio undu ucio kiambiriria gutuhigia no gituma muiritu na kiambiririe kugia na miaramano ya kuona maundu makiria moguo ni gugikoretwo na movement cia Beijing na iria ingi cia noka cia kuyukia ati mutumia uyu tondu ni athomire haria mwana kiangikorwo ona muiritu no akorwo ariho na kwoguo ni undu wa awareness yo kuingiha airitu kana atumia ni mathiete mambiriirie kwiyumiriria na kuona ona no makorwo mari party yo tongoria no tugikoragwo tukiri na tumathina tuingaingi gukira mundurume akiumira siasa-ini tondu mbeca no ukiui tutire turagikinya handu tugakigia mbeca nyingi tugagikiria rume undu ucio ngi ni ati mundurume akihotherwo ni undu one mbeca aingiri oteti-ini ukoragwo ari undu raithi muno kumobilize kana gwetha andu aguguikiriria gukira mutumia tondu kuragio onake ni kwarathi ni ekuhota kana mbeca citu cikurira koguo na wandu ni maiguaga makiruta mbeca no mende kuruta mbeca already meciria make makimwiraga tigutendira ate mbeca ici na mundurume o ni raithi tondu ona utongoria wa rumeri akiriguo tukoragwo tukienda koguo kona muiritu akimobilize resources nigetha hote kuingira no ritu hario kihuthanio gia kuriguo ona kiarathie ku oni ekuhota oni eguitheria na ringi na kihuthanio giki kirima kuri atumia o enyewe runa tumutumia kiuma kuri guothe nginyo atumia no uri kiguo na no ta marakuhuthia na makiria moguo njoke njuge thiini wa society kana community iria twinacio kuri ona andu mario kuraihu kurekereria utongoria wa atumia taru ugithie na guku Mathai-ini uthie na guku Thamburu-ini uthie na guku North Eastern no ugukora community icio cirio no regani ati mutumia ni agirwo ni gukorwo agithie utongoria-ini wa bururi undu ucio ngi ni ati na wathuri aitu especially mutumia uri uraingira uteti-ini na ni muhiku kana na muthuri no hakoragwo na kihuthanio onokaigua muthuri uri ungi ni arorio riu wetekiria mutumia waku aingire oteti-ini riu ucio menyeti waku we wiki tondu ni no kuri ka element ka mutumia aingire oteti-ini athie umaraya-ini ndangeiga mucii ndakoneka mucii ona ndakahota kurumirira ciana ciake na wira wa mucii na gutara undu ucio ngi ni hau gutinia hanini ati ndangiathika
one ndangĩathĩka nĩ atuĩka nĩ makuhĩa rĩu tũmaũndũ tũu natuo no wonaga no tũrahinyĩrĩria ũkaigua mũthuri akiuga ĩhĩ ako nĩ ũgũthiĩ ũteti-inĩ ti gũkũ gwakwa tondũ arĩ ona force tũngĩ tũramũgucia na kũu thutha twathuri arĩa makĩrĩ arata ake na makoragwo nake na warĩa angĩ no tũrĩ guoya wa kũrumwo na kũ-expose tondũ nĩ ũkĩũĩ propaganda no cirĩũka nĩ ũrĩrutũrũranio na maheni na tiguo hana nĩ ũrĩrwo ngĩona ũrathiĩ ũteti-inĩ egũtuĩka wa mũthemba mũna na rĩngĩ mũthuri waku ndekwenda kũrumanĩrio nawe kana kũigua mũtumia wake akĩrwo maũndũ ona akonda kũĩ ũguo rĩ nĩ ararigwo ariumĩraga na maũndũ mau ũrerwo athuri arĩa angĩ makamũrora makarigwo kawe wetĩkĩririe mũtumia kaĩ hiyo na maũndũ mau arerwo karĩguo atariĩ na siasa nacio ndĩkĩrĩ atĩ nĩ mwarĩ wa nyũkwa nĩ rĩ roughness gũtindĩkanio kũhatĩkanio ona no woywo nguo igũrũ kwĩ mathĩna maingĩ matũmaga rĩngĩ ona atumia amwe na nĩ ega mũno na nĩ atongoria goro na bata makaigua guoya na magetigĩra na makaigua ningĩ atumia tũngĩthiĩ ona kanitha-inĩ nĩ maingĩrĩte kanitha-inĩ mũno rĩngĩ mũndũ no aiguaga niĩ ndĩ mũhonoku kana ndĩ wa kanitha mũno kana ũrĩa nderetwo na rĩu siasa-inĩ ndĩrĩ mĩtaratara na ndĩrĩ mĩario mĩega maũndũ maya nĩ maingĩ koguo nĩ matũmaga rĩngĩ atumia maigue guoya makahinyĩrĩka matirĩ mbeca kana ona rĩngĩ ona ũkona ũngĩ nĩ aragirio nĩ mũthuri wake. Haya wĩ mũmbunge rita rĩa kerĩ kũrĩa Maragwa nĩ ũracokire na by the way congratulations thank you. Haya rĩu rĩ nĩ atĩa tũngĩka nĩ gũkoretwo na mĩtaratara ĩrageria kũrehwo mbunge-inĩ gũkageria gwĩkwo maũndũ nĩgetha tũhote gũkinyanĩria 2/3 kana gender ĩyo wanjĩra ndĩgakĩrie mwekoro ĩna more than 2/3 nĩ atĩa kũngĩkwo kana nĩ mawatho marĩkũ mũngĩrehe magũtigĩrĩra atĩ rĩu na kĩwatho ũhoro ũcio gũkorwo na atumia kana mwena ũmwe wa gender ti mũhinyĩrĩrĩku mũno gũgakinyĩra nĩ mĩeke ya ũtongoria nĩ gũkinyĩrĩka kĩwatho to kugaga na kanua. Ingiuga Njoroge nĩ twambĩte gwĩciria 2/3 nĩ kũhĩtũka nĩgetha hau 2/3 kũhĩtũkĩra noho tũgwĩkĩra mĩeke ya kuonania nĩgetha atumia magatigĩrĩrwo nĩ magĩa na 1/3 yao kamũiria na to 1/3 no tũkĩrie ona arũme no makonio tũrethera 1/3 koguo gender ti kuga atĩ gender yatuĩkire nĩ mũtumia gender no ĩkorwo ĩ mũthuri no rĩu tũciraga kũringana na ũrĩa kũhana gender ya mũtumia nĩyo ĩtakoragwo ĩ njiganu thĩinĩ wa ũtongoria-inĩ kana mũgambo wa atumia ũgagĩkorwo ũtegũkĩiguĩka ũrĩa wagĩrĩire na nĩ twecirĩtie wona twahĩtũkia watho ũcio tondũ wĩ thĩinĩ wa gatiba nĩ karaiga tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na makĩria ya 2/3 ya gender ĩmwe nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na 1/3 nĩ amwe na ũrĩa ũngĩ no rĩu ũgathiĩ ũgakora mbunge twĩ makĩria ma 2/3 athuri na kwana kĩgerio mbinu nyingĩ mũno nginya ona kũgeria kũmakenia tukirokera debate tukamatwara ndina tukamainia o tukigerio gugithatha ya ngoro eno tondu igiciaritwo no mutumia na ithondekagwo ni mutumia na magagikena na hindi we gakoi opportunity njega muno ya gukiina kuu uguo na gukigeria gugithondeka uhoro ucio no muruthenya uyu ngitukiroka twinao kwambiriria na debate igacio no gwakinya riu ni turakinya tari kuvuti wonaga ucio ni oya thimu acio ni maimania mari eri riu arora aria matigwo ri no tugiaga nao mekurugama na atumia tondu ukiri wa mwe metikitie utongoria wa atumia no ugakiona aria matigwo tugakiona ona tutirikinyia riu kejuge ni tukoretwo tuhotetwo ni uhoro ucio na gwiciria ona president ona ihinda riri no arehete mendekithia macio ati bunge etikire na hihi ona kuringana na ciama iria twi nacio tugerie kumobilize na makiaririo ikorwo ari Kenya Kwanza musimambo wa kuga ati 2/3 gender rule no muhaka ikirorwo nigetha wona yaingira na yahituka kumanagia na hau kurorwo ni mikakati iri kwiri huthagirwo nigetha to make sure hindi ciothe ni turikoragwo tugikinyia 2/3. Haya mheshimiwa Direda twaikiria niguo tugucoka tucoke gwaku Maragwa turamba kwaria horo wa bunge ya bururi ndeyuria atiriri ni mieri 7 kuma riria mwaingirire thirikari-ini urona bururi ugithia atia kejuge bururi no murito socially economically na muno economy ya bururi ikiri orothi na no njuge ti thirikari iri raingirire itumite economy ikorwo ithi asa turaingirire turakorana na economy ikiri orothi wa mbere
nĩ tũkĩhinyĩrĩrĩkĩire mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo bũrũri ndũrĩ na mbura ya kũigana, na koguo irio iria tũrĩmaga cigatũteithia, andũ magatiga kũgũra mũno, na mbembe ikoneka nĩ ũndũ ona wa gũthĩa mũtu, na nginya mũtu wa ngima ũgagĩkorwo wĩna raithi. Rĩu tũrabocwo nginya mbembe igĩrwo na nja, koguo ũrĩmi ũtarĩ kuo na tũtekũhota kwĩhe irio iria iraima na nja igagĩkorwo ciĩna goro. Koguo mbura nĩ ĩmwe ĩkoretwo ĩhinyĩrĩirie na economy igagĩkorwo ĩkĩritũhĩte, tondũ indo icio nocio icokaga igathiĩ biacara-inĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩ tũroimĩte oro ihinda iritũ rĩrakĩrĩ na COVID-19, na COVID gũtikĩrĩ mũndũ ũtakĩũĩ, tondũ yokire igĩtũkora na yarĩ bũrũri na yarĩ thĩ yothe, nĩ yahinyĩrĩirie andũ, nĩ rokire nĩ raninire biacara imwe, andũ nĩ marabutirwo, nĩ kwarũgamire na gũkĩkĩgĩa na maũndũ maingĩ mũno megũtũma ona andũ marathũkũmaga mabutwo, biacara orarĩ nĩ yagĩthira, na ona bũrũri no yakĩumire, watona mbeca iria yakĩhũthagĩra nĩ ũndũ wa gũkĩrũa na mũrimũ ũyũ, kũmenyerera andũ a bũrũri wayo. Koguo no njuge nĩ iratigire yagĩtũikia haraihu. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũrohete marũni maingĩ mũno ma gwaka capital projects at the expense. Capital project ĩno ndĩnarĩka yaingĩria mbeca, torĩa woyaga rũni rũnene wathi ũgatwara biacara-inĩ, biacara ĩyo ĩkambĩrĩria gũciara, na immediately ũkambĩrĩria kũrĩha na profit ĩrĩa ũrona. Rĩu koguo mbeca imwe tũroyaga nĩ cia gwaka mabarabara, na mabarabara maya rĩngĩ matirarehe mbeca, kana ona express highway no ũramĩona ndĩraongania mbeca kũringana na mendekithia marĩa marĩho, na kũngĩ ũgakĩona tũroyaga rũni rũnene tũgacoka tũgagĩtwara ũndũ-inĩ ũtegũcoka ũheane maciaro maiganaine na gũkorwo tũkĩrĩha. Koguo tũkahinyĩrĩrĩka nĩ kũrĩha marũni maya, tondũ harĩa twatwarire tiho hararuta maciaro ma kũrĩha. Koguo maũndũ macio meturanĩra nginya rĩu mbura ndĩrĩ ĩrakiura wega rĩ, tũgakĩona tũtirĩ tũrakinya handũ, maguta mena goro na kĩ, na maũndũ mangĩ na corruption. Ũndũ wa gatatũ, corruption nawe ĩrakĩrĩ oro igũrũ, na no ĩngĩ nayo ĩhinyĩrĩirie, tondũ rĩrĩa mbeca ciaiywo na nĩ cia kũruta wĩra ũyũ, na ingĩ irarĩ iroetwo rũni-inĩ na itinatwarwo kũrĩa kwagĩrĩire, corruption nayo no ĩngĩ ĩrakĩhorokithĩtie. Koguo nĩkĩo ũraigua thirikari ĩrĩa ĩ gĩtĩ-inĩ ya Kenya Kwanza, tũtongoretio nĩ president witũ William Samoei Ruto na Rigathi wa Gachagua, nĩ maraiga mikakati no mũhaka ĩrorwo, na nĩ mambĩrĩirie. Na ũndũ wa mbere nĩ kwamba kũnyitĩrĩra harĩa ũkũria production, nĩgetha mwananchi ateithĩrĩrio na subsidy ya mbegũ, ya fertilizer na maũndũ marĩa mangĩ mangĩhota gũteithĩrĩria nĩgetha ũrĩmi wambĩrĩria. Rĩu nĩ tũgũcoka gũkĩhota gũgĩtwarithia maũndũ mau mangĩ, no tũrageria gũkĩhũrana na corruption, na arĩa maragĩkorirwo makĩrĩ kuo na ũrĩa gũkĩnyitwo, nĩgetha makinyithio makinya marĩa magĩrĩire, na mbeca cikĩnyitwo iria rĩngĩ irakĩiyagwo igakĩhithwo kũrĩa ikĩhithĩtwo. Koguo icio no njĩra imwe cirakĩgeria kũhũranwo nacio, na gũkĩgeria na kũrũgamia maũndũ mangĩ marabidi mbeca nyingĩ, atĩ ningĩ tũthiĩ tũgakombe, twambe tũthondekane na tũtwarane na maũndũ marĩa mangĩhota gũkĩria ũndũ wa naihenya ũrĩa ũgũtũma mũndũ wothe ahote gwĩteithia, tondũ thirikari ndĩngĩhota kũhe andũ othe irio, na thirikari nĩ ithuĩ. Rĩu koguo angĩkorwo mawĩra nĩ maraharaganĩte, biacara nĩ irũgamĩte itirathiĩ, na nĩ ithuĩ tũheaga thirikari mbeca na njĩra ya kũrĩha igoti, rĩu nĩ ũgũkĩona ona thirikari nayo ndĩkĩrĩ na mbeca, nginya twambe tũthondeke kũrĩa foundation maũndũ mambie gũkũra. Thengiũ mũno. Thĩinĩ wa studio twĩna Mheshimiwa Mĩrĩ wa Maua, nĩ mũmbunge wa kũrĩa Maragwa, na tũrarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa mũtongoria wa kana ũtongoria wa atumia. Tũrenda kwamba gĩkĩrĩa tũgĩcokerera tũgũthiĩ kũu gĩcagi kĩa kana gĩcigo kĩu kĩa Maragwa, nĩgetha tũmenye na aikari a Maragwa nĩ ciĩrĩrĩkũ kũmarĩ nacio kũrĩ Mheshimiwa wao ciĩgiĩ ũhoro wa maĩ, ũgitĩri na maũndũ matiganĩte megiĩ mũno ũcio wa Maragwa. Nĩ tũracokereria thutha kahinda gatarĩ kũraya. From Nairobi's trendy street food kitchen to the bustling sounds of Accra's nightlife,
to the lovely streets of London. You wouldn't trade anything else for such an amazing infotainment. This is where the magic happens. Viusasa brings you a cocktail of nicely blended new series Afrimax. They can be superheroes in an African context. With Viusasa, you don't just get entertained, you also get informed. All glasses have inherently different compatibilities to each other. There is so much entertainment on Viusasa. This is definitely the place to be. Ano ko nahikaneti na ni mwegare. Hey, na ko kanairo bana. Mwana atia. Tutire na urui. Niki wagira rucine ruru ruothe na ni urakanirio nginya gukaguku. Ndenda uhe namba yao. Ya wa muthaka. Ya wa muthaka ni namba ya wa muthaka reke ngigikuire. Namba ya wa muthaka ndigikuhe tondu ni ndimuwi. Turanirwo kiungano-inĩ kĩrĩa matheremete kũhĩtũkĩra kambuni ya Optiben. O warĩha ciringi 300 harĩ buroti o yothe ya Optiben, nĩtũragũcokeria 4,000 cirĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. We mwega we shabiki wakwa njitagwo Blessed Cecile na nĩ niĩ ngũinĩire Kamũrangi na rĩu no wĩgwatĩre ta skiza tune thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya *812 *789 hash. Ririkana Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ tũguo ndakwĩra thĩinĩ wa studio na mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua tũkambaka kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa bũrũri rĩu nĩtwacoka gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa ndona andũ akĩngenda nĩ mwanjia gũtũma ndũmĩrĩri nginya kũndũ nyendete ndanagerera ngakora kũndũ ĩtagwo Ciũmbo na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndageria handũ ĩtagwo Ciũmbo ndathire ngĩikũrũka ũguo nginya Kamahũha na ndathire na kũu ngĩrwo atĩrĩrĩ tondũ ndacokire ngĩcoka na thutha ngĩthiĩ ngĩingĩrĩra harĩa Makũyũ etagwo Makũyũ ngĩũka nginya barabara nĩyo ya Ituramĩro kũno gwaku rĩu handũ ndagũkorire handũ ũikarĩte thĩ na njeci ya nduthi ngĩrwo ũcio nĩ mheshimiwa witũ na ũhoro nĩ ndekĩrĩrwo nĩ mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ kwanja ũrĩa njĩra ngeithiria mama macinani nĩguo andũ magwĩtaga mũno no mwĩre ithuĩ ta atumia a Mũrang'a nĩtũkenaga nĩ wĩra wake wa ũcamba na nderwo nowe mheshimiwa wa Mũrang'a kaunti ũtũranagia na Wanjikũ mahinda mothe na ũikaraga na nginya ũikaraga kũrĩa ũtungataga andũ angĩ maikaraga na gũkũ taũni angĩ magathi marenda gũikara na gũkũ Karen Choka nderwo na tũtetere aikari ake no tũheo maĩ matheru na maĩ ma gũtũigana kambuni ĩrĩa ĩkuo yaremwo ĩninwo tũnengerwo maĩ nĩ kambuni ĩna capacity ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Petra Jerry no amuona onake nĩ andũmĩra ndũmĩrĩri ndacoka ndatũmĩrwo ndũmĩrĩri ĩngĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Muhoro ta wĩra na insurance akanjĩra ko nĩ ngĩnda na ngĩnda aranjĩra he barabara wekĩrire hardcore na ndĩra compact no kĩtũrũke gwaku icio nĩ mwezi ngwenda gũkuonia rĩu andũ nĩ maranjia gũikara me stand by nĩgetha mathikĩrĩrie ũrĩa ũko matarĩrie Maragwa kũhana atĩa Maragwa no njuge nĩ kwega tondũ nĩkuo ngĩkomaga hĩndĩ ciothe otiga rĩrĩa tũngĩgĩkorwo tũtũmĩtwo wĩra nja wa bũrũri no hĩndĩ ĩno ĩngĩ yothe on daily service ni ndigĩkomaga constituency na nĩ nyonaga ũndũ ũcio kĩrĩ mwega tondũ wa mbere ona ndakĩheo wĩra wa gũthiĩ mbunge Nairobi utikire muthuri ungi ndaheirwo wa Nairobi muthuri no uria wa kuria mashinani na ndungigite mucie na akiri na mawira make maria akirutagira na kuno muhaka unit ya mucie ukirugame nayo na niyo yari kuo kiambiriria riu koguo ndaruta wira Nairobi ni njokaga ngagicoka mashinani na ningenaga ni kurarania nao tondu ni nyumaga kumenyete maria makiraire
na aria makirokire tene no ngeaga na ndagika cia gukimariria na koguo no njuge engagement yakwa na andu akwa no njuge ni koragwo njega. Njoke njuge maragwa mathina maria mari kuo no ta maria makiri kuo bururi-ini. Wa mbere no njuge issue ya security ndikiri njega uguo, na mathina ma security ni maimaga kundu-ini kuingi muno tondu no gukiri ukora uria wa kawaida no tuge njohi nayo no ipurite party nene muno tondu gwenda gukwira Njoroge njohi ni nyue na ni nyuirwo muno, na amwe magakenyua no gukienda kunyua magakimenyera magatuika addicted. Aria angi ni youth maramenyua ni tondu ni maraigua ni me desperate ni magire mawira no ni tugikoretwo tukimera kunyua njohi tikuo gukumuhe wira na njohi ingi ikarehwo irakinyirwo ni mundu wothe njohi counterfeit njohi ciena raithi na njohi ici tikiri njega ni torogi tondu njohi urakora iranyuo iraima igana yoinanwo ni andu mieri kana na kieri utiri ungikinya muci koguo yo ti njohi koguo na ciringi 50 ni muriu na kwaja hindi turamuremuraga ngatheti na Kamau tukiona maragwa tauni nginya muthuru wokire na ngiri 700 mamaitu ngiri 700 ahorirwo tukisi na tena ndaimire onda ikurukire na haria bobo ati kana acoke Kaharati o hau maragwa tauni ngiri ndigwenda kuga maundu macio matingikiaga tondu mawira maga na biashara cia thuka gucoke gukigia mundu uragiuka na ni arenda kuonanie na mbeca nyingi na titena mahuthiro riu no muhaka ungikionio uria mbeca icio cingeigwo wega ciamuramurirwo na ndamenyire uria ciathie we Njoroge no uramenya na ciana no muratuhe mugacoka mugatuingata ciana icio ni irabatara kuria ni irabatara gukinyua ni irathie thukuru na ringi ona nyumba rio ukiri ni ya gugikombora no igukirihwo ungicoka utungane na mundu to wina mbeca aronania ni agite gwa gutwara no muhaka ngionio haria cingigithie tutigukiuga gugithie uguo no riu ri ciera goitianikagirwo riua tondu ngikicianikira githeitia kionekana ingi na ni abataru njoke njuge ni kuri no nyui wa bangi na ubangi ni rekereirio muno ni nyuitwo na yaingira ikaingira nginyona ni uramikora ni ingirite nginya primary schools secondary schools na ciana ici ciaingira bangi neno ni iranyua baki ingeiretwo kubero kuri ona chemist sitara rumirira mitaratara iria yagiriire marendia dawa ingi njiguaga gitoka D5 tutawa turia tutagirirwo ni kwendio hatari na prescription ya ndagitari tondu ciagwo ni gukorwo ikigurwo ni aria meciria mao matakiri sawa na riu tutawa tu turendio raithi ni ciringi 10 urabatara gukanyua na thufu muhiu kana muraru kana tumai turaru riu mundu uyu akakoma torongi utahana na mutinona akenyua koguo na mutiramenya niki anyuire ona ndungikimenya tondu na ndaranunga njohi no ni urona mundu ni muriu ona ndarahota kwaria rorete uguo koguo ni gwenda kuga maundu maya mothe manyitana makarehe insecurity nene muno tondu atumia matiratiga thufuria nja nduramu yakorwo ni uguo ni yakuo ni yathie guthimo scrap metal nguku ni iraiywo muno mburi riu andu makinyite ona magithi kanitha no muhaka guthio in tons nigetha uyu niwe utathire atigwo nigetha arugamirire mucii nake uri ungi nake ndagathie Sunday wengi tondu micii ndingitigwo uguo tondu nginya kuburi ni iratuo ni anake aya tondu ni marenda kunyua njohi na kunyua dawa ici na matikiri na mbeca koguo magakiya koguo iyo no insecurity imwe na iria ingi ya kawaida na ng'ombe no irakiywo riu no njuge maundu maya tutangirwa namo nigetha security yagirire kana biashara irugame itige kubunjwo ni gucoka turacoka nathi koguo no njuge ni tukoretwo tukihudi micemanio mingi maragwa tutaithanitie na chairman wa security niwe DCC deputy county commissioner senior Murungi na guga micemanio ni twikite mingi na no turagithie tuhuranite no horo uyu na no njuge ni turadikirire na turaria nginya na governor ni gututaithiriria nigetha tuhurane na irafu ici nyihe tondu nacio njohi waigwe kiingiha irafu cia twarirwo nginya micini migunda-ini ni na ikiheo license na riu koguo wira urakirio murito no riu kuma twaingira kana twathurwo twina governor na ni turaiga governor witu ritu wa Marua Kang'ata riu ni governor wa Ciiko governor wa wira ni egututaithia tondu rika licensing committee ni iracoka
nigetha magathie round hamwe na law enforcement officers, OCS, OSPD, DCC, nigetha makona ni kirabu kiriku gikinyitie ikiro na ni hakiri, nigetha gikiheo marua kiheagwo gikimenyekanaga. Ino ni njira imwe ikunyihanyihia irabu. Na ni already ni turaruta operation na ni turamira unchi twetereire tuheo date ni waziri wa interior uria turenda akanoka gukorwo akiri mugeni nigetha tutwarithie drive ino ya Odoa Pombe Mashinani, nigetha twegutie irabu ciothe ithuĩ na aria turateithania nao turenda ciuke shopping center kana tauni, nigetha twacirutana kuria migunda-ini na kuria micini tuone gwa guciarira na gwa kurerera ciana. Correct. Tutige guciara na kurera mwana tumuonetie njohi tari o the order of the day ni ta mai o maria kinyuaga hari mutumia kuria kigoro kawa manda uranjirire kana gake karakinyia miaka 3 karamwitire ngui ikarande nyonge. Haya ndiramuria mwana wa miaka 3 arakinjuria muheshimiwa egukia gwitana na turiganitie na kirabu hau na kirabu niguo gwitana manyua icio nicio metanaga. Haya riu kwoguo karetire nyina ngui gatio ni kurumana. Okay. No ko karakiendaga nyina tondu ni karaigua ndaraikara thi ni arutire wira muno. Okay. Riu tondu igitanagwo no andu na aria maretana ni agimari. Riu ni ukuona njohi ni tukubatara twegutie tondu mwana uria thia buroti kana tauni ni uria mugima. Niguo. Nigetha ciana ici cikorwo ciakirutwo mitugo ciathie Sunday school, ciaingira PP1, PP2, PP grade 1 na icio ingi. Riu agikinya guthie tauni ona angikora mundu urarumana ni oi ni mehia. Ndagitikira gwika uguo. Haya nituke gwaku Maragwa ringi. Maragwa ngani nene muno Maragwa ni nene niyo ya keri Radimasi kuma gwi Kiharu. Haya rugo twikaga ndona ndandikirwo ciuria nyingi muno haha ni kuri thina wa mai muno njuge thina wa mai thini wa Murang'a weheire Maragwa, na Maragwa niyo ikoragwo na patiria nyingi iria very dry iria itagia na mbura ya kuigana kumagio Maragwa Range guthie Maranja guthie Kabiti guthie kundu gwitagwa Kitune guthie kundu gwitagwa Mithini tugicoka kurigania na Ithanga na Machakos nicio turiganitie kundu kou ni very dry gutigiaga mbura ya kuigana, na kwoguo kuhana uguo ni ugakiona andu acio methina. Twacoka tugakorwo mai ithuĩ no tunyuire maimite na mwena wa Kandara tondu wekiri mwena wa rugongo witu kana maimite Kigumo, na andu a Kandara ni marakaya matire na mai, andu a Kigumo ni marakaya matire na mai. Riu no ukinjira ithuĩ tu Ngurumori tumai tu tunini turanyuo ni acio me rugongo tugikinya gwitu na tutikinyagirwo tugicoka tukigia na kambuni iri heanaga mai igwitwo Muswasco, Murang'a South Water and Sanitation Company. Kwe Muswasco na Muswasco Murang'a South Water and Sanitation Company. Okay. Ikioya area nene muno, ikioya Kandara yothe niwe heanaga mai wodi 3, ikioya Kigumo niwe heanaga mai wodi 5, na ikioya Maragwa niwe heanaga mai wodi 3. Na ungirora iyo ni area nene muno na kambuni ino ya Muswasco ndiri na capacity. Ungirora ungerekania na kundu ta Kiharu ena water service provider ana, ena Gatamathi ni ikurukagia mai gwi Kiharu, ena Kahuti ni ikurukagia mai kahe Kiharu, ena Muwasco ni rahe mai Kiharu, na ena kambuni ingi irafomirwo hindi no turari na PS wa mai Irungu wa Iragu ya area ya hau no iraheana mai. Riu angikorwo ino ni constituency imwe na yombanirwo ni water service provider inya, ithuĩ ni constituency 3 na water service provider ni umwe gwitwo Muswasco. Wacoka gugakorwo kambuni ino ya Muswasco management ni ria yaingirire kuma Ndemi na Mathathi ndiri ya cenjio, itongoretio ni mutumia gwitwo Mirinyaga. Hindi ria Mirinyaga asekodetwo thiini wa kambuni yo ni ministry riria ministry niyo yarugamirire mai kambuni cia mai itaingirite agisekodwo na ndakinyaniretie nginya ikiro ria gwekirwo interview nigetha kugie na MD uria wahetukite ari mundurume engineer no gugikwo ukora ti hindi wa bia njoroge ni tende turari horo miaka tariko hindi yo ni ihinda ria miaka ya 2004
we kuma ihinda riu riothe 2003 2004 Mary no otulite gitiini AMD na watho uroiga wagirirwo ni gukorwo we member wa water service provider kana wa kambuni ya mai tamu igiri o undu mwe na AMD na tamu imwe ni miaka 3 uriniwerwo tamu ingi imwe angikoni ukwenda guthie na mbere iyo ni miaka 6 riu ungirora oyo na miaka kibau na no waigua ndakiritie ikiro tondu magika interview mendaga mundu wina degree na at least wina line economy na engineering kana otho githomo kia mai correct ndakiri riu ungicoka ningi urore MD uyu uretwo Mary ena miaka 65 and above na watho uraiga miaka 60 uritae tondu no ti private company eno ni kambuni ehutanetie na muingi na infrastructure ya muingi tondu infrastructure iria moire ni iria ciari na ministry na iria turarehe kuma gwi thirikari nene ri no cia resources cia muingi riu kwoguo agirirwo ni guthie uria civil servant arathi na riu aria nao maingiranirie nao ni Muswasco okay aria maingiranirie nao twina mwe maretwa Mirimu ai na angi maretwa u na chairman Manyeki maturite ku ihinda oro riu Mary anjiriirie na kwoguo ri mundu ria warehire tamu igiri kana watho githondekwo ni wamenyaga ati andu aya ideas cia no sikinye muthia ke itena ria miaka 6 tuhuthire ujuzi uria menaguo na idea megute turehe new ideas na nikiorona maragwa na Kandara na Kigumo tutikoretwo njoke njuge kambuni ino ni rabatara ethuthurio ikirwo mathabu forensic audit tondu ndugakora infrastructure yao mekirire metagirira ta riu mahuthagira iria ciekagirwo ni CDF na iria ciekiritwo ni ministry tutaimite gutiga gwikira mai tondu riu ucio ni wira wa county na wa water service provider iria ingi nacio marahuthira ni ta ista riu kwi demu irehete mwaki muno na tumite bara kuria ni gutukura ni demu ya niriko etagwo Maragwa Dam iratuhe Maragwa Bauki water project turamita Maragwa Bauki water project mai macio maraima kuma Maragwa Dam project yo iraruwirwo na ndire siringi ya kambuni ya Muswasco nini ndaruwireire na ngiaria na president wito Uhuru wa Kenyatta na mundu eka wega nierwo ni ekite wega tugereire kwi agenda iria big four ya food security kimwira your excellency kono no uhutio utaithie constituency ya Maragwa tugereire hari agenda yaku ya food security kuria wanaigua gwithina muingi muno na andu kaigua ni maratherukia mababai ni mathinjire ngui juga mari ya ginya cienja cia marigo ginya korwo no maheo besa tugie na demu kuma rũĩ rwa Maragwa mai macio no mataithie me makunywa na me ma irrigation na demu yo ni aheanire 1 billion sikigererio kwi minister wa farafara wa infrastructure James Macharia na Thuge Kamau besa icio igicoka ikigererio kwi PS wa mai irungu wa irago na project iyo igikianjiriria design igikwo Muswasco aigirire hari ugo designing ine na kwaria na arimi na ke to niwe water service provider na niwe we ground no gutire siringi onemwe ya kambuni ya Muswasco riu hindi ria kuratwikire muthufari wa Murang'a ni ukuingira uhutie Maragwa woe gicigo kinene kia Genda na gicigo kinene gia Isagaki na Maragwa ringi hau niho bara yanjiriirie Muswasco ni ararehe tondu gwatwikire water service provider ori oheaga muthufari ni Muswasco ino ni Muswasco ni worendwo aingire nigetha oe athie na mbere na kuheana mai to ni woheaga muthufari wa Murang'a tondu ni aingira undu cio wothe ona party cio cigitwika cia muthufari ni hindi no tureka campaign ihinda ria Mwangi wa iria ona micemanio iyo ona gutirio no mwendi ndathi no mucemanio wa muthia ni ndaiguire Muswasco ni aingatithirio tondu andu aria mari ku maigaga ona ndutuheaga mai ona diari ku ithu twari campaign ine no ri kumagia hindi iyo Mary aturite na nguni cianake marumanaga kou utuko magathukia miberethi ukerwo ni Muswasco uraingira guthukia o guthukiriria ritwa ria Muswasco
Muasco yo urerwo already ona ni aingirite okumo hindi ya mbao na hindi ya kamanda wa Wambuku. Ni aheanaga mai Kenijeni na Maragwa. Ni aheanaga mai gwa thamaki na Maragwa. Ni aheanaga mai bobo hari areri ni hari okoraga haria tumia mendagia indo ciao one no aheanaga mai kwoguo Muasco ni aingirite Maragwa ni aheanaga mai kwoguo na muthubari akiingira ri araingira already kodo akoragwo ari okuo tareke njoge kiria irekenya begotini hanini he andũ itaranyita Muasco ri ena capacity ya kuheana mai ta maumara heno ni Muasco asa ona ko Muasco itaheanite ri ndari aheana mai na Muasco uyu ri ona gutiri mundu ugite ni wora ingira party icio ciothe acha ithuĩ turahoya takorwo no tuongererwo kambuni tuheo tuthondeke ona kono njeru kana iria ciekuo ithu tirenda kumenya ni kambuni ya green kana ya yellow kana ya black ithu turenda mundu ungituhe mai correct na mundu uroka kuongerera infrastructure ya ikuo nigetha Wanjiku wa Maragwa tambirio mai riu ni turageire twina muradi turehete na thirikari nene twambiriirie na muberethi twarutire kuma haha Keno Town thutha wa county supermarket tukiutwara tugereirie Kaga Thangira kuria Makuyu More Musiumbu nginya haria Mugira booster ini no twina itangi nene na twataithagiriria o twina PS Rungwa Iragu twataithagiriria county government na water service provider kumahe infrastructure ya mai Muasco ndari arutira mundu onau mai macio andu maturaga moragia muheshimiwa vaivu yake gerire haha tugutura tunyua mai na maitho kana na gwiciria tondu ni tuihe muberethi wa imbikirwo haha tondu Muasco ageri kuheana mai Muasco karehe thina asa ni Muasco ndari mundu muragia na ndari aheana yenda kuga iyo ni infrastructure twikirite twacoka ni twarutire kuma kwi vaivu iyo nene muberethi ungi wa 30 km ugathi nginya kuria igikiro andu acio ti arutire mai maheyo na ni wira wa Muasco kwoguo ararora damu iria na nginya infrastructure iria ngitumuhete thirikari nene ndari araingiriria andu mai tondu ndendaga handu harahutania na ciringi we endaga infrastructure iria yekirwo mbeca iria rogotaga tutiwe kuria twaraga nikio ndiroiga ona kambuni ino ni rabatara ioditwo riu ri ino Muasco okay tugacoka already turarindikanire na muradi ungi wa mai Keno makunywa no igwa Keno gwithina wa mai makunywa ni marima na mai ma siwarage 1.2 billion nikio wonete nyambite kuregera thirikari ni tondu ndungigitiga thirikari ira muthuritwo nayo na baba wanyu niwe wi hari uguo na niwe wi na indo ciothe school fees ikumako indo iria ingi tukihe 1.2 billion mai makunywa na ma siwarage twoka guku muradi uraigwa gitwo Maragwa Bauki water project ni wa billion imwe milioni igana rimwe ciakiri cia logistic kugura ngari wika maundu 1 2 3 k maundu macio mothe kwoguo muradi uyu wina milioni 900 uraheana mai maita meri mai ma kurima na mai ma kunywa no solve problem ya mai Maragwa muno National Irrigation Authority na werongerera milioni 300 ma 12 ni undu wa muradi wa mai ma kunywa nigetha andu marime merute thina-ini mona irio cia kuria na iria ingi mendie haya now what is the solution ya mai kuringana hamu kinyite what ne kitia mureka tondu twanyita thina what is the solution iria twinayo wa mbere na ni njukite kwi Wacerebu toni we regulator management ya mai umenye ni ya national government kugerera kwi ministry ya mai na kugerera kwi Wacerebu regulator no service provision connectivity na mai kunyuo ri ni wira wa county government na water service provider riu ni already ni thiete na petition Wacerebu kumera bodi ino ni turabatara yegutio na bodi ino no we thiaga ikeruhiria uyu ihinda nikiathiete agakinyia miaka 65 na agakiria o ario MD na governor uri ungi nake urari kuo ri nake akaga kwanirira kweruhia na guthurana bodi ino tondu uri oversightaga na wagiwo nginya ni kurora mathabu na Wanjiku kani aratwarithio wega uhoro-ini wigie kuheo mai na tarifu iria cirekirwo tondu nacio ikoragwo ihitukitio ni Wacerebu ni county
na nĩ gavana ũrĩa ũrarĩ kuo. Koguo gavana Kang'ata nĩ tũnyitanĩire na twĩna mũcemanio mũthenya wa rũciũ na wa Cerebu CEO nigetha turore mikakati tondu bodi ino wa mbere ni yagirwo ni yeruhio turehe andu mena thakame hiurenda kuruta wira na mena idea njeru bodi yeruhio nigetha Muswasko athie na mbere na kuruta wira na andu marona ciringi yothe igatwarwo wetha kwararamia nigetha Wanjikũ heo mai. Undu ucio ungi wa keri no turatindika tutigire ni twagia na bodi njeru ege ya gutaithiriria nigetha Muswasko ni aheane nginya Maragwa ndekurio na ngeigua ekwamba gu concentrate na Kandara na Kigumo no wega no ni to ni ndiraingiririo horo-ini ni ikaya na umuri ukoragwo thiini wa Maragwa ni turathondeka bodi ege water service provider bodi ege njeru kana egwitwo Mawasco Maragwa water and sanitation o uria ritwo nigetha tugie na service provider ungi ugutaithiriria angikorwo kiharo ina water service provider inya ona Maragwa no igie igiri ikorwo ina Muswasko with new management na Muswasko bado kuri ramutaithiriria na kuri Muswasko kuri arataithiriria ari okuo na riu eno enge ona tungigiko twina ithatu ri ni tugikinyeire kiharo ina inya Wanjira nigetha riri mire nyaga atige siasa icie nacio tondu riu waingirite Garigwo araremwo ni kuruta wira uria wi wake aingire wira wa siasa ndiramwirire tondu ni turamwitite mucemanio ni tondu ni agitwikire threat muno uhoro-ini wigie security ndirakimwira angikorwo aingirira siasa turi atumia ri ni tuguthima na icoka na icoka ngudi ni icoka kurwa na watho roiga atia na mitaratara eri ingi irenda atia tondu riu ta Friday igire ciiriga thutha Friday ya gatatu etete ma pastors nigetha mere mamwariririe ati ni araheana mai ti cindano akoni maraitika ni maroneka ati ni gwethwo na ndurumeni to ndironeka ndiramerire murie mbeca watho wa hiti namba 7 uga kindu kioneku gitire no mutigathie kwaria wa maheni tondu wira wanyu ni gutwira ma na tigirira ni twarunga mitugo ni undu wa ukanathie na iguru no kindu na ni uheirwo na ndukiiyite ri ndungikirega no ndugathie kwaria uria gutagirire na atire mheshimiwa niki muhanini na gathari wa Mucombogo ni wiragwo ni andu mubunge wa kuria Githunguri riu ri dio uria ingiuga no ndui muri athiangi muri athuri riu ndungikimenya no wacerete kungi no riu ni njitagwo Gathoni wa Mucomba nake ni etagwo wa Maua no ni ngukienda kuga ndetwa no mbukio no magicoka magakimenya uno wa Maua wa Maragwa no ni ngukienda kuga atiriri miri wa Muswasko ni turamwira etikire kuruta wira uria hetwo kamuiria egutite gite-ini to matuku make ni mathiru aheane mai Maragwa na tutige siasa ici ni akwe mujadara urari kuria bunge ya Murang'a ukona ni nginya ni araheana mbeca nigetha mujadara uyu uthie na njire ihana undu muna Garigwo mbeca ici araruta ku githitiri agirirwo ni gukorwa akigura miberethi aingiriria andu mai niguo kuga andu Maragwa matige wasiwasi andu a Maragwa gwenda kumahe assurance matigakome na wasiwasi bare no tugutindikana nao turumireire watho gutire mai maratwarwo no thi tondu ndingiko ndarwiriire andu a Maragwa nikuo gukoragwo na ng'aragu nene ni kwaga mbura ya kuigana nigetha mone mai ma kunywa na mai ma kurima njoke ningi na ndikiri ndathuka mutwe njoroge ndire history ya guthuka kiongo ndwike mai no njuge mathie no thi kuria kwina water service provider angitake andu a Maragwa matigwo gwenda maikare na maikare mena assurance ati bare no tugutaithania na governor tondu ni aranjirire no muhaka tondu nake ni amiguite na andu aya no amwe mamuthuraga tutigirire andu a Maragwa ni manyua mai na miradi iria tureheirwo ya mai ma kurima nao ni magia marime tuone cia kuria ingi twendie tuone school fees na tuone ginya lunch program na ni gwenda kumahe assurance mathurire mutumia thina wa mai uikaine muno ni atumia nio matindaga micii na ni ngutigirira ni mona mai na ari tukimarute mai migongo mitungi migongo o kahora tuthie tuongereire nayo bodi iria igukieruhio o haria mari gikorwo tondu ni gugukianirirwo maingire mamenyete maroka kuingira gathina karathondeketwo ni andu maraturite ite-ini maregeire
nimekuingira na mabatare kuruta wira mena wendo no ni tugutigirira ni kwahinga nega muno muthaki ni mathira ni twakena muno na nyambe ngore happy International Women's Day. Thank you so much. Haya Kamau nduge yake ule kimwe kuri muhesh kana igire tukirikiriria ndona kumugeithia ni gitio mwecimu ageithia rucine thank you muno Kamau ajerie kongithagio karia karania na kamaragwa ni kaneti uhoro-ini wigie mai na no muhaka tugatungate na gukongithia ni gukahe mai macio kareti niguo undu ucio ungihutia ikwandeke matuthiete ri ni ngengi cikoretwo kuria maragwa cia nyanake ikurumia ndui muno ni ndaiga security ti njega na security yathuka ithukiire muno tugereire kuri anake wa mbere anake ni aingi matire na mawira aria angi ni maregire thukuru muno wa mbere ukiocio raigwa tukigweta wikuo maragwa mwana ni adropire kuma form 2 kana form 3 ni besa cia kiaga wacoka njohi ni nyingi na ni njohi cia ibango njohi stagireire na ti njohi ni torogi koguo nayo njohi no marenda kunywa kind of ati ni mena desperation na ngino waganu wa kuingira njohi ni magatuika addicted fangi nayo ni nyingi muno na koguo nayo fangi no turakihurana nayo na nigetha methe mbeca cia kugura indo icio ri maragitaima mutumia wakiuma thoko muthuri ukigerire handu hutie twiri ainuke akinunga muthuri na akahurwo ngeta biashara ni maraingira ni marathie makafunja na koguo ni wira tukoretwo tugiteithania na security ya sub county kana ya constituency nigetha tugerie gukihurana na njohi ni turenda irabu tondu cia thire nginya micini tucicokie na guku twahurana na njohi ndikuoneka ya kunyuo nigetha dependency o ya njohi tari kawaida ya thira ona thufuria ni kurugama nja kana ona nduramu kana ona mitungire rakinyuirwo ni ng'ombe wa mwisho uhoro wa KMTC ukinyeta KMTC ni igire we KMTC ya Maragwa Hospital yathondekagwo ni governor na iguririkana kwi hindi twekirite mbeca budget-ini hindi yo ndari kuo 2013 denominated ni undu wa gwaka KMTC ni undu wa thibitari ya Maragwa no ndikiri yagiakwo no ya Maragwa Hospital yakagwo ni county government ni wira wa MCA na governor magikire mbeca ihinda riri na no yaimerire hindi ya siasa koguo na governor Kang'ata ni aramenya KMTC o ni njeterere twina KMTC ingi turaka Makuyu iyo ya twagereire kuma kuri kurio ni president Uhuru wa Kenyatta twitikire 290 constituencies o CDF irore ni project ire ku egioya uhoro-ini wigie the big four agendas ithu tukioya universal health for all twake KMTC nigetha etuike college ya guthomithirio marigitari makuhurana na ugima wa mwiri koguo iyo ni irambiriria uhoro wa mugunda ni tutindikite muno na tutaithanitie na county government ni undu wa physical planning na maundu macio na budget ino enge iroka already ni tugukorwo tukiambiriria gwaka KMTC tondu tutingihitukirio mbeca ni NGCDF board nationally tutambite kuonania maratathi ma kuonania KMTC iyo ina mugunda ni koguo twambiriirie na maundu ma gusekiwa mugunda uri oro hau Makuyu dispensary na already ni twakiaritie na management ya KMTC nigetha twitikirio twake na practice igakorwo ikiuma Makuyu thibitari to thibitari yo yagu ni gukorwo umuthi ire fofo nigetha ihote ku expand na tugikiheo rutha koguo iyo ni ngwenda kuheana by tugikinya na ku February igakorwo yambatite muno na weri angi no ndirakihoya governor witu Kang'ata na ti Kang'ata wa Marua riu ni Kang'ata wa wira atindike nigetha naguo mwena ucio gie na KMTC kwi sub county imwe cina KMTC ta ithatu riu koguo tu eo governor giaka na ithu ino ya Makuyu na ya Makuyu by January ni tugako yambatite biu gwiciria ni tuguko turi arore na bahati 30% yarutwo yambaga kuma within the locality riu ni ugukiona anake no tukukimaruta mwena uria na technical institute ithiete muno thirikari yo engirari ho
wona ndambite guikara hau uguo tiga ni maundu na mangĩ magĩthiri ũguo twaheirwo Technical Institute ya milioni hakuhĩ 600 koguo maragwa no turarorwo ni turakũra ni tutigĩte kũgwa ni turarũngara tiga no mũcwaci kwerendaga gũtũcokia irima no ni tũkũhũrana na mbundi twĩkire njerũ. Nĩ wega mũno mheshimiwa wa Maua nĩ ndwa gwĩtĩkĩra gũka na hĩndĩ ĩngĩ ndĩrĩgwĩta nĩ ũrĩ njĩra rĩtwa Maua arĩmire kũrĩ mathaa marega gwĩtĩkĩria nĩ ũrĩ njĩra kũrĩa arĩmire. Thengi tuma na mũndũ gĩtũmĩrĩ wa Maua nĩ mheshimiwa mũmbunge wa gũthurwo kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Tũkwaragĩria ũhoro wa mũthenya ũyũ wa atumia, ũtongoria wa atumia na maũndũ magĩtiganĩte tondũ no hinya gũkĩũrĩra siasa nginya maũndũ ta maya makĩrĩ kuo. Ũhoro wa mũthenya wa atumia ũrĩa ũkũngũagĩrwo thĩ yothe mweri 8 mweri wa 3 na kũndũ maroria kaĩ ũkorwo na mĩthenya igana. Aca nĩ thirikari, mũbango wa thirikari ya Kenya wahotire kuoneka kana president na andũ ake makĩoneka kiumia kĩrathirire nĩkĩo andũ maragia kwa kwĩna mĩthenya igana. Ũmũthĩ nĩguo International Women's Day na ndenda kwĩra mũtumia wothe harĩa hothe arĩ Happy International Women's Day na mwĩmbere. Kamau. Yes. Muthenya wa athuri nĩ warĩ. Happy Men's Day. Athuri makũngũhagĩrwo. We are talking what is available today. Okay. That's a today. Thank you. Asante.